Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa gatatũ. Ndĩna ngathĩti igĩrĩ rũcinĩ rũrũ, na ngathĩti ici nĩcio ngũkorwo ngĩthũrima nĩgetha ngwĩre maũndũ maingĩ, kana ona tũngĩhota tũgĩkwĩre mothe marĩa matarĩirio na makaheo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ici. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩroiga Harambee House Corridors of Deals, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria maũndũ maingĩ, na ĩratarĩria ũhoro wa mũthũngũ woimĩte o kũrĩa Sweden. Ũyũ nĩ mũthũngũ werĩtwo atĩ nĩ araheo kandarathi ya ũrehe wa ũrehi wa ambulance, na mũthũngũ ũyũ oima kũrĩa kwao Sweden acokire kũingĩrio wabici-inĩ ici cia hinya gũkũ Harambee House, na gũkũ nĩkuo aracokire kũiyĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 60. Harambee House ti nyũmba oro ũguo, gũkũ nĩkuo gũkoragwo kwĩna wabici cia hinya mũno, na nginyagia wabici ya mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ararutĩra wĩra gũkũ gatagatĩ ka Nairobi, wabici yake ĩkĩrĩ gũkũ Harambee House. Rĩu mũthũngũ ũyũ ndiũĩ nĩ atĩa ariugaga kwao, arĩraga andũ ahũrĩirwo ngeta Harambee House, ahũrĩirwo ngeta kũrĩa wabici cia mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Ngwĩciria ũcio arĩiguaga Kenya akamaka mũno. No ndeto ĩno ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩyo yothe. Ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩroiga Ruto's 500 billion sharing SGR bet. President ena wendi wa gũtambũrũkia reri ya SGR ĩrĩa ĩkinyĩte kũrĩa mwena wa Naivasha, amĩtware o kũrĩa mũhaka-inĩ mwena wa Maraba. Ĩno nĩ reri ĩkũhũthĩra ciringi birioni makĩria ma 500. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ kana twĩna mbeca cia gũtwarithia na mbere mũbango ũcio. Mbeca icio ikuma kũ? Nĩ mbeca nyingĩ mũno. China nĩo makoretwo magĩteithĩrĩria waki na ũtambũrũkia wa reri ĩno kuma mwena wa Nairobi, Mombatha nginyagia kũrĩa Naivasha. No rĩu nĩ macokire makiuga nĩ maramakio nĩ ikĩro citũ cia thirĩ, makiuga matikwenda maũndũ macio mothe. President akĩaria maũndũ maya ndanatarĩria kũrĩa mbeca cigũgĩkorwo hasa cikiuma cia ũtambũrũkia wa reri ĩno nginya o kũrĩa mwena wa Maraba. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto torĩa iraheanwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, na ũyũ nĩ ũthuthuria wa ũrĩa mũndũ mũraiya wa Sweden aiyirwo makĩria ma ciringi mirioni 60. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna kĩriga kĩnene mũno, tondũ mũndũ ũyũ aiyĩirwo thĩinĩ wa nyũmba ya gũtĩĩka, nyũmba ĩtagwo Harambee House. Harambee House, o taguo ndoiga, ti nyũmba oro ũguo. Gũkũ nĩkuo gũkoragwo na wabici cia hinya na wabici cia nene a gĩthirikari. Nginyagia wabici ya mũtongoria wa bũrũri wa Kenya ĩkoragwo nyũmba ĩno ĩtagwo Harambee House. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmakania, kĩũndũ kĩrigithĩtie. Ta reke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega. Mũndũ ũyũ, o toguo ndoiga, nĩ wa kuma bũrũri wa Sweden, na nĩwe wacokire kũiywo makĩria ma ciringi mirioni 60. Ndeto ikoimbũka atĩ mũndũ ũyũ nĩ kũhenio ahenetio, akerwo atĩ nĩ araheo tenda, akerwo nĩ araheo kandarathi ya ũrehi wa ambulances. No rĩu kũmakania mũno, ũici ũyũ wothe nĩ gũcokete kũmenyeka atĩ wekĩkĩire wabici-inĩ ya PS wa Interior wĩtagwo Raymond Omoro. Na mũndũ ũyũ wa bũrũri wa Sweden aiyirwo nĩ andũ anene mũno wabici-inĩ ya Omoro na andũ angĩ mamũkuhĩrĩirie. Waigua nĩ andũ mamũkuhĩrĩirie, nĩ arĩa metagwo aides, nĩ arĩa metagwo aruna. No gũgacoka gũkaimbũka atĩ mũhuhi wa coro kana mumbũrania wa ndeto ĩno yothe, ũrĩa wacokire kũhithũrania maũndũ maya mothe, no mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na PS Omoro. No ona mũndũ ũyũ agacoka akerwo nĩ mũruna wake. No ningĩ ona mũndũ ũyũ akĩragwo atĩ nĩwe mũhuhi wa coro, gũgacoka gũkoneka ũyũ nĩ mũndũ ũrenda gũteithia andũ thaha, nowe watwarĩte mĩici nginya wabici ya Omoro. Kũratuĩka ĩno nĩ wabici ĩkoragwo ngoroba-inĩ ya 12 ya nyũmba ĩno. Mũthũngũ agĩtwarwo wabici ĩno, kũratuĩka gũkũ nĩ kwacokire kũbutĩrwo njoya, na abutirwo njoya nginya cia gĩtitira. Ti kũndũ kũngĩ, atwarirwo nginya wabici ĩno akĩmunywo njoya ciothe. Nĩ kumbũkĩte atĩ mũthũngũ ũyũ nĩ acokire kũmenya nĩ atunywo mbeca ciake, na amenya nĩ atunywo mbeca, athire agĩthitanga ndeto ĩno yothe kũrĩ ũbarothi wa bũrũri wa Sweden. Ũbarothi nĩguo wacokire kwĩhĩrĩria ndeto ĩno, na nĩkĩo ndeto ici tũracimenya na nĩkĩo tũraciaria mũthenya wa ũmũthĩ. No ningĩ ũyũ mũhuhi wa coro nĩ kumbũkĩte atĩ owe nĩwe watwarire mĩici ĩno nĩgetha ĩkabũre mũthũngũ, na atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire ndeto ici nĩ ciamenyekana, akĩcoka kũmenya ndeto ici nĩ igũthũka, no gwacokire kũrũga aruna ake, na agĩcoka rĩu ningĩ gwĩtua tarĩ we mũhuhi wa coro, agĩtua nĩ ndeto ici arahithũrania, no arĩ maũndũ-inĩ maya mothe ma mĩcoro ĩno ya kũbora na kũiya mũthũngũ. Ũguo ũyũ ũreĩta mũhuhi wa coro arĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe, no nĩ wenzake arona nĩ gũthũkĩte, agacoka akamaikia rungu rwa mbathi. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ũyũ wetuĩte mũhuhi wa coro we mwene kũratuĩka nĩwe wahũrĩire thigari cia kĩhingo-inĩ kũmera atĩ he ageni maroka, na ageni acio moka marekererio maingĩre. Gũkũ ti kũndũ wingĩraga oro ũguo. Ĩno nĩ nyũmba ĩkoragwo ĩrangĩrĩtwo wega mũno, na mũndũ ũyũ, tondũ kũragĩtuĩka nĩ mũndũ ũkuhanĩrĩire na PS wa Interior, atĩ nĩwe wahũrire thimũ. Na hũra thimũ erire arangĩria mũrango-inĩ atĩ he andũ maroka na nĩ ageni na marekwo maingĩre. Mĩkora ĩno yoka kũratuĩka yokire ĩingĩrĩtio lift-inĩ ya VIP na yokire na mũthũngũ ũyũ ũrĩa wakiumĩte bũrũri-inĩ wa Sweden. No nginya mũthũngũ kũratuĩka atĩ aingĩragio lift-inĩ ĩno ya VIP nĩgetha ateithio mbaũ na nĩgetha mũthũngũ acoke atothoke mbeca. Mũthũngũ nĩ kũigwo aigagwo igũrũ nĩgetha akĩone nĩma araruta wĩra na andũ magũtĩĩka na andũ makĩrĩ na hinya wa gĩthirikari. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere gũtaria ndeto icio ĩraiga mũthũngũ ũyũ etagwo Tala Yusef Yusef Zaitun atwarĩtwo nginyagia ngoroba ĩno ndagweta ya 12. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Ngoroba ĩno ya 12 nĩho ageni arĩa marathiĩ kuona president wabici-inĩ yake ya Harambee House mambaga gwetererio. Koguo gĩkĩ nĩ kĩigo kĩa ageni arĩa marathiĩ kuona mũtongoria wa bũrũri. Haha ngoroba ya 12 nĩho hakoragwo na executive waiting rooms, rumu cia gweterera nĩgetha ũcoke wĩingĩre wabici cia hinya. Rumu ici ciothe cia gũtĩĩka kana rumu cia kĩfahari ikoragwo ciĩ haha. Mũthũngũ gũkũ nĩkuo atwarĩtwo, agĩtwarithio mburuguto, kũracoka gũtuĩka atwarithagio mburuguto nĩgetha amunywo njoya ciothe. No nĩ agĩcokire kũmenya nĩ aiywo o toguo ndoiga, na amenya nĩ aiywo nĩguo acokire kuohereria ndeto ĩno nginya kũrĩa kwa ũbarũthi wa Sweden. O hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ nake ũretwo mũhuhi wa coro tondũ nĩ mũndũ wa thĩinĩ mũno nĩ acokire kũmenya maũndũ maya mothe nĩ moimbũka, agĩcoka kũmenya nĩ gũgũthũka mũno, akĩhũrĩra mũthũngũ thimũ, agĩcoka agĩkunyanĩra mĩkora ĩno ĩngĩ yothe, na othe ũririkane marĩ hamwe, nowe nĩ ahũrĩra mũthũngũ thimũ na amwĩra maũndũ ũrĩa maikarĩte, na acoka kũmarũga etua atĩ we nĩwe wamenya maũndũ maya na nĩ akĩhuha coro. Ndeto ici ciothe ciumĩrĩte kiumia gĩkĩ na andũ 7 nĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Gũkoimbũka atĩ mũthũngũ erĩtwo nĩ araheo kandarathi nĩgetha akorwo akĩendia ambulances 500. Arĩa manyitĩtwo nĩ hamwe na mũndũ ũretwo Jared Muniaro, hena Purity Jerry Jamiu, hena mũndũ ũretwo Kororia Simatwa, kana actually eretwo Evans Simatwa, hena mũndũ ũretwo Michael Musyoki Ngũmbi, ona mũndũ ũngĩ ũretwo Joyfrey Were Odondi, na mũndũ ũngĩ ũretwo Alan Mutahi Kariuki. Oho nĩ kũramenyeka atĩ mũtumia ũyũ ndagweta wĩtagwo Purity Jerry Jamiu andĩkĩtwo wĩra wabici-inĩ ya PS Omoro, nake Joyfrey Were Odondi nĩ mũruna wa hakuhĩ mũno wa PS ũyũ wĩtagwo Omoro. Mũndũ ũyũ ũngĩ ngũgwetete ũretwo Jared Muniaro, Masinde mena ũyũ ũngĩ ũretwo Evans Kipkemoi Simotwo, atĩ aya nao magacoka kũmenyekana nĩ aruna hakuhĩ mũno a senator wĩtagwo Alan Chesang. Ũyũ Senator Chesang onake mbere ĩyo kũrĩ Januari 22 mwaka wa 2021 nĩ ũkũririkana nĩ anyitĩtwo na agathitangwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ athitangĩtwo gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ atunyĩte mũhũri wa biacara wĩtagwo Charles Mũcinga, atĩ nĩ amũhenetie na agacoka kũmũbora ciringi ta nyihĩire mirioni 180. Mũndũ ũyũ erĩtwo nake nĩ araheo wĩra wa gũtwara laptops wabici-inĩ ya Deputy President. Nĩ ũkũririkana Deputy President akĩrĩ o kĩhinda-inĩ kĩu, no gũgĩcoka kũmenyekana atĩ ĩno tendo na ndĩarĩ ya ma, yarĩ forgery, na mũndũ ũyũ gũgĩcoka haha gũgĩkĩmenyeka nĩ atunywo ciringi mirioni makĩria ma 180. Mũthũngũ mbeca erĩtwo arĩhe kambuni ya wakiri ũmwe, wakiri ũyũ ndanyitĩtwo, na wakiri ũyũ nĩ arathiĩ na mbere na gwethanwo nake. Ta reke ngũhe ndeto ici wega nĩgetha ũmenye ũrĩa mũthũngũ guokire nginya agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũborwo. Nĩ njugire mũthũngũ ũyũ rĩtwa rĩake etagwo Tara Yusuf Zaitun, nĩwe mwene kambuni ĩtagwo Jokara AB. Ĩno nĩ kambuni ĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Sweden, ĩkoragwo taũni kana city ngumo kũrĩa Sweden ĩtagwo Stockholm. Kambuni ĩno yake yendagia mbaũ na macini ici nĩ iria cikoragwo cikĩrutwo bũrũri-inĩ wa Sweden, na biacara nyingĩ akoragwo akĩrehe mabũrũri-inĩ ma Afrika. Mũthũngũ aroiga ndeto ici ciothe ciambĩrĩirie kũrĩ Januari 10 mwaka wa 2026, hĩndĩ ĩyo atĩ nĩguo anyitire message thĩinĩ wa WhatsApp, na message yandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetaga Stanley Dawura, na atĩ mũndũ ũyũ arĩ na namba ya Uganda. Koguo mũndũ ũyũ amwaragĩria na namba yandĩkithĩrĩirio bũrũri wa Uganda. Mũndũ ũyũ aria na mũthũngũ nĩ erire mũthũngũ arenda gũtarĩrio maũndũ megiĩ kambuni ĩno, na nĩ endaga kwĩrwo maũndũ marĩa mũthũngũ ekaga kana indo iria endagia. Wĩ mũhũri wa biacara ndũngĩũrio nĩ customer wendagia kĩ ũcoke ũkire oro ũguo. Koguo mũthũngũ nĩ atarĩirie mũndũ ũyũ maũndũ maya mothe. Mũthenya ũyũ ũngĩ mũthũngũ ũyũ wĩtagwo Zaitun nĩ acokire kũhũrĩrwo thimũ ĩngĩ. Rita rĩrĩ ahũrirwo nĩ mũndũ weĩtaga Joyfrey Were. Ũyũ nake ahũrĩte thimũ akĩhũthĩra namba yandĩkithĩirio bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Were nĩ oigire atĩ we nĩ consultant, akiuga arutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Interlog Corporate, na atĩ kambuni ĩno ĩteithagĩrĩria biacara gatagatĩ ya thirikari ya bũrũri wa Kenya na makambuni private. Rĩu ta kambuni ĩno ya mũthũngũ, koguo yoigire nĩ consultant wa gũteithĩrĩria ũrĩa thirikari ya Kenya ĩngĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ thũgũrĩ-inĩ na makambuni private. Were nĩ acokire kwĩra mũthũngũ atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩrenda kũgũra ambulances. Mũthũngũ agĩkĩona haha he biacara, na nĩ mũndũ mũũgĩ maũndũ-inĩ maya ma biacara, ti mũndũ mũritĩrĩru, na nĩ oigire indo ici ciothe nĩ agĩciendagia, na agĩcoka gũtũma quotation. Ngathĩti ĩno rĩga atũmĩte quotation yake kũrĩ Januari 31. Mwaka ũyũ wa 2026, quotation ĩno yake mũthũngũ nĩ oigĩte no akorwo akĩendia ngari mũthemba wĩtagwo Toyota Hiace. Ĩno nĩ vani ĩrĩa ĩtagwo ya high roof, na atĩ ambulance oro ĩmwe ekũmĩendia dora 65,500. Icio nĩ ta ciringi mirioni 8.4 mbeca cia Kenya. Koguo ambulance oigĩte ekũmĩendia 8.4 million. Mũthũngũ nĩ acokire agĩtũma mbica cia ambulance ta ĩrĩa nayo na ĩrĩa oigaga no endie, na agĩcoka gũtarĩria mũno maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ambulance. Ũririkane ambulance to ngari, ambulance nĩ ĩkoragwo ĩgathĩkĩtwo indo cia bata. Koguo mũthũngũ nĩ athire na mbere na gũtarĩria maũndũ marĩa mothe agathĩkĩte thĩinĩ wa ambulance ĩno arendia makĩria ma ciringi mirioni 8. Mũthũngũ nĩ acokire thutha-inĩ kũrio kana no oke Kenya nĩgetha biacara ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yahĩa. Na hĩndĩ ĩno ciothe mũthũngũ maũndũ maya mothe magĩkĩka agĩtũma indo ici ciothe arĩ o kũrĩa kwao Sweden. Koguo nĩ erirwo nĩ wega kana no oke Kenya nĩgetha biacara ĩno ĩkĩarĩrĩrio makĩria na nĩgetha biacara ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yahĩa. Mũthũngũ akiuga no oke, na nĩ acokire kũhaica ndege. Ahaicire ndege na agĩcoka gũkinya Kenya mũthia-inĩ wa mweri wa Januari, agereire kĩharo-inĩ kĩa JKIA, nokĩte na ndege ya bũrũri wa Turkey. Were ũyũ mũhũri wa thimũ nĩwe watũngire mũthũngũ kĩharo-inĩ kĩa ndege, na mamũtũngĩte mena ndereba wĩtagwo Nico. Makĩoya mũthũngũ makĩmũtwara nginya mũkawa wa Radisson Blu Arboretum. Ũyũ nĩ mũkawa wĩ hakuhĩ na Arboretum ya gũkũ Nairobi na State House ĩrĩ o hau hakuhĩ. Koguo ũyũ nĩ mũkawa wa goro, na gũkũ gũkoma ũtukũ ũmwe nĩ kĩndũ ca ciringi 20,000. Moya mũthũngũ airport, macokire gũkĩmũtwara mũkawa ũyũ wa Radisson Blu kũrĩa Arboretum. Mũthũngũ agĩkĩigwo mũkawa nĩgetha ahurũke, no nĩ acokire agĩtwarwo, akĩrutwo mũkawa mũthenya ũyũ ũngĩ, na arutwo atĩ nĩgetha atwarwo agĩcemanie na anene a gĩthirikari kũrĩa Harambee House nĩgetha marĩkĩrĩrie mĩario ĩno ĩgiĩ thũgũrĩ na biacara ĩno ya ambulances. Mũthũngũ agĩkĩigwo nĩ Harambee House, kũrĩa gũkoragwo nginya na wabici ya president. Ndangĩeciririe nĩ gũkunĩkwo arakunĩkĩrwo nyũmba ta ĩno ya gũtĩĩka. Agĩtwarwo nginya Harambee House. Gũkũ nĩkuo ngugaga akorire arangĩri a kawaida a borithi mahetwo na makerwo atĩ nĩ he mũgeni ũroka, na makerwo makĩmweterere. Akĩingĩrio lift-inĩ ya VIP, na mũthũngũ hĩndĩ ĩno nĩonaga maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega. Akinya nĩ acemanirie na andũ karũndo. Amwe arĩa acemanirie nao nĩ ta mũndũ ũyũ ngũgwetete wĩtagwo Michael na ũyũ ũngĩ ngũgwetete wĩtagwo Joyfrey, na aya macokire kũmwĩra nĩ abithaa nene a gĩthirikari. Hihi ona no gwĩkorwo andũ aya marĩ na ibandĩ. Amwe nĩ macokire kuga atĩ mathiĩte mũcemanio ũcio kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa Treasury, na acio angĩ nĩ moigaga me mũcemanio nĩgetha marũgamĩrĩre maũndũ megiĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũririkane ambulances, maũndũ megiĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no nginya magĩkorwo makĩrũmbũiyo. Mũthũngũ agĩkĩrwo atemanie na atarĩrie ũhoro. Mũthũngũ agĩtemania ndeto cia kambuni yake, akiuga wega kambuni yake wĩra nĩ ĩrĩkũ ĩrutaga. Agĩtarĩria ngari cia ambulance iria kũrehe na ambulance icio kĩrĩa igũgĩkorwo igathĩkĩirwo thĩinĩ. Hĩndĩ ĩno abithaa ya rera rĩu, ĩno nĩ mĩkoro ririkane, no mĩtwe marainia na magĩtuaga nĩ maraigua ũhoro na makĩandĩkaga note, na rĩmwe magakĩũria ciũria na gĩthũngũ kĩritũ gĩa gĩtaaramu nĩgetha matue atĩ nĩ mataũkwo wega biũ, atĩ nĩgetha mamenye ambulance iroka ihana atĩa. Mena mabuku, ndoiga nĩ marandĩka tũnũti, na angĩ mathigagĩrie mĩwani nĩgetha makĩone mũthũngũ wega. Mĩkora ĩno hĩndĩ ĩno ĩna thuti cia design na thuti cia goro, na mũthũngũ gũtirĩ ũndũ ũngĩokire ecirie nĩ mĩkora aratarĩria ũrikĩru wa maũndũ maya mothe megiĩ ambulances. No ngĩciria no ũtwarwo nyũmba ya Harambee House ũcoke gũtuĩke atĩ nĩkuo ũraiyĩrwo. Mĩkora ĩgĩgĩtua mũno no kumbĩra ũrĩa mũthũngũ angĩrĩkĩtie nĩgetha mathiĩ ũhoro wa mbeca. Aya matirĩ na bata wa ambulances, marenda marĩkie maũndũ maya marĩrĩrie ũhoro wa mbeca. Marenda makinye ha mbeca nĩgetha mũthũngũ akorwo akĩonio nganga mbute. Mũthũngũ arĩkia, njangiri nĩ ciacokire kũrorana na ikiuga na gĩthũngũ, "Impressive, nĩ watũtarĩria wega mũno na nĩ tuona no ũhote wĩra." Nĩrĩo mũthũngũ acokire rĩu kwĩrwo maũndũ ma mbeca. Akĩrwo ĩno nĩ kandarathi ya ciringi birioni 4.6, na akĩrwo wĩra wa gĩthirikari gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ndũkoragwo ũgĩkĩrĩrwo itherũ. Akĩrwo no nginya arute mbeca cia wĩhotoro, either arute mbeca ciĩtagwo performance bond kana arute insurance coverage. Rĩrĩ ona ti haki, koguo hana ndaretio mahaki. Performance bond nĩ financial guarantee atĩ we waheo wĩra wa mbeca nyingĩ no ũhote gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria wĩra ũcio, nĩgetha ndũgagĩkiuge atĩ nĩ ũkũheo wĩra mũnene ũcoke ũheo wĩra ũtangĩruta. Koguo performance bond nĩ kaũndũ ga kwĩhotora kĩmbeca nĩgetha wonie arĩa marakũhe kandarathi atĩ kandarathi ĩyo no ũhote kũmĩruta. Maria mũno, mũthũngũ gũgĩtuĩka atĩ nĩ ekũrĩha 3% ĩno ya insurance coverage handũ ha kũrĩha performance bond. Ciatarwo nĩ ciokire ciringi mirioni 139.8. No mũthũngũ ndatigithĩirio hau, nĩ acokire kwĩrwo atĩ hena 2% ya ledger fee. Icio nacio ciatarwo ciokire ciringi mirioni 46.6. Na nĩ acokire kwĩrwo atĩ mbeca icio ndekũrĩha e wiki, we gũkorwo akĩrĩha mbeca imwe na thirikari ya Kenya ĩrĩhe mbeca icio ingĩ. Koguo mũthũngũ nĩ erirwo haha ndũkũrĩha wĩ wika, ici nĩ mbeca tũkũgayana na thirikari, thirikari ya Kenya ĩrĩhe mbeca imwe nawe ũrĩhe icio ingĩ. No acokire gwĩtio pre-qualification fee, na agĩcoka akĩheo options igĩrĩ. Akĩrwo either arĩhe qualification fee ya ciringi mirioni 11.6. Nĩgetha gũkorwo atĩ no aheo kandarathi oro ĩmwe tu, no nĩ acokire kwĩrwo angĩrĩha ciringi mirioni 14.2 no acoke gũtuĩka nĩ ekũheo kandarathi nyingaingĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 5. Mũthũngũ aigua nĩ kaũndũ ga kandarathi nyingaingĩ kaũndũ ka mĩaka 5, akiuga ekwenda gũkorwo akĩrĩha kandarathi kana pre-qualification fee ĩno ya ciringi mirioni 14 nĩgetha gũtuĩke no aheangagwo kandarathi bũrũri-inĩ wa Kenya. Mĩkora ĩkiuga ona ndũgatũrĩhe, ithuĩ tũtihutagia mbeca cia thirikari. Mũthũngũ akĩrwo nĩ kũrĩ mawakiri arĩa makoragwo mamũrĩtwo nĩ thirikari na acio nĩo makoragwo magĩikĩrio mbeca. Mũthũngũ nĩrĩo acokire gũikia mbeca, na agĩikia mbeca mũthũngũ acirutĩte kambuni-inĩ yake ĩngĩ ĩtagwo China Liangyuan Chanta International Wood Company, na mbeca igĩcoka gũikio akaunti-inĩ ya kambuni ĩtagwo Conrad Law Advocates. Ĩno nĩ kambuni ya mawakiri na akaunti yao ĩkoragwo thĩinĩ wa bengi ĩtagwo Ecobank Kenya. Koguo mũthũngũ nĩ aruta mbeca na nĩ acigucia o kuma kũrĩa kwao nĩ acikia kũrĩ kambuni ĩno ĩtagwo Conrad Law Advocates. Eka ũguo nĩ acokire o kũrĩ mĩkora ĩno rĩngĩ. Maũndũ maya matinakĩrĩkana mũthenya ũmwe, koguo mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ acoka kũrĩ mĩkora. Athiĩ kwĩ mĩkora nĩ aheirwo pre-qualification certificate, mamũhe nginya certificate ĩrĩ na mĩhũri yothe, na agĩcoka akĩheo maratathi mothe ma kuga rĩu nĩ aheo kandarathi. No mũthũngũ haha nĩho ambĩrĩirie kũmaka. Aheirwo iratathi rĩoigaga atĩ tenda yaheanĩtwo Oktoba 22 mwaka wa 2025. Mũthũngũ nĩ oririe kĩũria gĩkĩ, akĩrwo ũyũ ti ũndũ wa gũkũmakia, atĩ nĩ ũndũ wa itũmi atangĩhota gũtarĩrio cia gĩthirikari, na nĩ ũndũ wa mĩtaratara mĩingĩ ya maũndũ megiĩ mbeca. Akĩrwo document icio nĩ ciũkaga irĩ backdated, na nĩkĩo ahetwo iratathi rĩa kuonania maya nĩ maũndũ mahĩtũkĩtio o October 22 mwaka wa 2025, na mũthũngũ ngoro yake ĩkĩhorera. Mũnyaka haha nĩ atĩ mũthũngũ na ndarĩhĩte mbeca ciothe iria ngũtarĩirie erĩtwo nĩ makĩria ma ciringi mirioni 140. Oigĩte nĩ ekwamba kũrĩha mbeca imwe thutha-inĩ, endaga gũcirĩha na matĩna matatũ. Mũthũngũ arĩkia maũndũ macio mothe nĩ agĩcokire kwao kũrĩa Sweden, na acokete na mwĩhoko nĩgetha agakĩbanga wĩra ũrĩa ambulance igũgĩkorwo cigĩũka, angĩkorwo nayo thirikari ya Kenya nĩ ĩgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha wĩra ndũgakĩrũgame. No athiĩ kwao nĩ ambirie gũtindĩkwo mũno, akĩragwo tenda nĩ ĩhatĩte tondũ mbeca cia insurance we ndarĩkĩtie kũrĩha, na thirikari ya Kenya yo atĩ nĩ ĩrĩkĩtie maũndũ mothe mwena wayo. Mũthũngũ akerwo we nĩwe ũrũgamĩtie tenda. Mũthũngũ agĩcukumwo mũno akĩongerera ciringi mirioni 24. Rũgano rũrũ ruothe rwa mũthũngũ na ũrĩa acokire kũborwo mbeca icio nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Maya maũndũ ririkane marekĩkĩra nyũmba ya Harambee House, na gĩkĩ nĩkĩo kĩmako. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkoragwo na karuo, na okorwo nĩ igego rĩrakũrĩa, rĩngĩ ũkarĩo nĩ mũtwe, kũturwo nĩ marũngo, maũndũ macio mothe nĩ mokaga, na maũndũ macio hĩndĩ ĩrĩa moka nĩ makwagithagia thayũ. No we ndũkamake, Panadol Extra nĩkĩo kĩhonia kĩa maruo maya mothe. Panadol Extra ĩkoragwo ĩna Optizop technology. Ĩno nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩtuĩke na ihenya na ĩgacoka kwambĩrĩria kũruta wĩra ndagĩka 10, ndawa ĩgakorwo nĩ ĩrutire wĩra. Nĩ ĩkoragwo na formula ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩno ĩkorwo na ũhoti ũringithanĩtie na paracetamol cia kawaida, ĩgakorwo na ũhoti makĩria ma maita matatũ. Wathiĩ kũgũra ndawa ĩno nduka-inĩ, ũkũgũra pair, nĩ kuga ndawa igĩrĩ ũkwenderio o ciringi 20 peke yake. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to Mwĩroreri wa Kũũrana, gũkũ nĩ gwa Kũũrana na nyambe ngũnyite ũgeni, karibu sana. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria magathĩti tũrĩa tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbũgũmen kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ gwa Kũũrana, nĩ wega gũkorwo ũgĩkũrana nĩ kĩrĩkũ gĩa kũmeria na nĩ kĩrĩkũ gĩtarĩ gĩa kũmeria kĩrĩa gĩa gũtua. Nyambe ngũhoe na gĩtĩo mũno kũngĩkorwo ndũra subscribe channel-inĩ ĩno, korwo ũgĩ subscribe kahinda-inĩ gaka nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke rĩu tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ tũrĩkĩrĩrie tũigue ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũhana. Karibu sana. Aya, nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. No ririkane thoko itũ ya Kameme nĩ tũhingũrĩte, na thoko ĩno ũraingĩra ũkagũra kĩrĩa ũkwenda, na indo nĩ nyingĩ thoko-inĩ, na indo icio ũrerwo ũgwete mbei ĩrĩa ũkwenda gũcigũra nacio. Kwĩna thimũ, kwĩna TVs, kwĩna matangi ma maĩ, kĩrĩa ũkwenda ũkuga mbei yaku, na mbei yaku ĩgacoka gũtuĩka nĩ ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa thoko ũrahihinya *255#, o rĩngĩ ũrahihinya *255#. Ngĩthiĩ na mbere na ndeto iria ciĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩu, mũbango wagathĩrĩrio mũno wa model ya ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university, model ĩrĩa yarehirwo nĩ President William Ruto. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga mũbango ũyũ wothe nĩ kũharagana ũraharagana, mũbango ũyũ wĩna mathĩna manene mũno. Ngathĩti ĩgathiĩ na mbere kũiga kwĩna gĩthĩna kĩmwe kĩnene mũno, na nĩ kũratuĩka mũbango ũyũ ũrorete gũkobobana na maũndũ maya maratindĩkwo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Mũbango ũyũ na wacoka gũtuĩka atĩ nĩ warehirwo ndũkoretwo ũkĩheo mbeca cia kũigana. Mũbango ũyũ warehirwo nĩ President William William Ruto mwaka wa 2023. Na president oigĩte atĩ ũyũ nĩguo mũbango ũroka gũteithĩrĩria na kũrehe umithio wa gĩthomo kĩa university. President nĩ atwĩire oigĩte ũrĩa mũbango ũyũ wĩ mwega atĩ tondũ nĩ wa gũteithia ũheani wa mbeca kũringana na mabataro ma arutwo. No rĩu gwĩ thĩna mũno tondũ mũbango ũyũ kũratuĩka ona ndũkoretwo ũkĩheo mbeca njiganu. Kwĩna ũtingiaru wa ciringi makĩria ma birioni 12.6. Arutwo erũ a university nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kwamũkĩrwo mwaka ũyũ, na kũratuĩka ona mathiĩ kũingĩra university, gĩkĩ gĩthĩna kĩa wagi wa mbeca kana ũkunderu kana ũtingiaru wa mbeca, gĩthĩna gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũritũha. Koguo model ĩrĩa yarehirwo ya funding ya gĩthomo kĩa university, gĩkĩ rĩu nĩ kĩũndũ gĩcokete gũtuĩka thĩna na kĩũndũ kĩrorete gũkoboba na ihinda-inĩ rĩu. Rĩu igoti inene nĩ riugĩte atĩ ciĩranĩro iria thirikari yeranĩire hĩndĩ ĩrĩa yarehaga mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo SHIF, atĩ ciĩranĩro ici itikinyanĩire, na atĩ ona mũtaratara wa ũrehi wa SHIF tumĩte harĩa ha NHIF, atĩ mũtaratara ũyũ ona ndwarĩ mũkinyanĩru kĩwatho. Jaji wa igoti inene wĩtagwo Bahati Mwamuye aroigire atĩ ũtambũrũkia wa SHA warĩ unreasonable, na aroiga gĩkĩ gĩothe kĩũndũ kĩarĩ mũgarũ wa watho wa gatiba. Igoti no rĩroigĩte atĩ mũtaratara ũyũ ũcio warehirwo thirikari ĩtambĩte gũkorwo na mĩbango ĩrĩ kĩene ya gĩtekinoronjĩ na maũndũ marĩa metagwo technical, atĩ nĩkĩo Akenya makoretwo na mathĩna na nĩkĩo Akenya makoretwo magĩcaya nĩ ũndũ wa wagi wa ũrigiti mũkinyanĩru. Na jaji haha nĩho aracokire aroiga Akenya nĩ moimĩtwo ihoto ta ũrĩa itarĩirio nĩ gatiba, ihoto cia ũrigiti wĩna kĩene na maũndũ megiĩ kĩhoto kĩa ũkinyanĩru wa mũtũrĩre. Aroiga nĩ mahotometio nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me thĩinĩ wa SHA, tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga ũrĩa ona matarahota gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa marakorwo magĩetha ũrigiti rungu rwa mũtaratara ũyũ wa SHA. No jaji nĩ araregire kũ hingithia SHIF kana SHA. Nĩ aroigire ndekũmĩhingithia tondũ rĩu ndarenda gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mathĩna ma Kenya. Na aroiga atĩ kũmĩhingithia tikĩo kĩhonia. Koguo nĩ aroigire mathĩna marĩa mothe me thĩinĩ wa SHA na aramatarĩria, na aroiga ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka, no nĩ aroigire ndekũmĩhingithia tondũ kũmĩhingithia tikĩo kĩhonia, na ndekwenda hakinye handũ gũcoke gũtuĩke atĩ mathĩna marĩa Kenya marakorwo makĩgerera atĩ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra. Ndagĩtarĩ Magare Gĩkenyi wa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, mena Senator Okiya Omtatah nĩo marahanyũkĩte igoti kana nĩo matũire igoti-inĩ makĩenda SHA yambe ĩrũgamio na ĩtigithio. Maroigaga hamwe na maũndũ mangĩ ona gũtirĩ watho wa kũmĩramata, na nĩkĩo maroigaga ndĩkinyanĩire. Jaji nĩ araregire, aroigire kũmĩrũgamia nĩ kuga mathĩna macio atarĩria ma Kenya no megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. No nĩ aracokire aroiga ona mũtambũrũkia ũtambũrũkia wa ũtungata ũyũ na ndwakinyanĩire kĩwatho. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard, rĩu thirikari nĩ ĩingĩrĩire drama festivals, mĩthako ĩrĩa ĩthakagwo nĩ mathukuru. Maũndũ maya nĩ maingĩrĩirwo nĩ thirikari na njĩra nene mũno. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na gĩcanjama kĩgiĩ ithako rĩa thukuru wĩtagwo Butere Girls. Rĩrĩ nĩ ithako rĩetagwo Echoes of War, ithako rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ senator wa tene Cleophas Malala. Ũhoro ũcio nĩ wacokire gũthũka mũno o nginya ciana ikinya handũ ikĩgirio gũthaka mũthako ũyũ, gũgĩkinya handũ ciana nĩ ikũhũrwo tear gas. Na ithako rĩrĩ rĩonanagia mũthamaki wa bũrũri ũmwe ũtendaga andũ meyarie, ona ndendaga andũ macemanie, akamahinyĩrĩria mũno. Koguo ithako rĩrĩ nĩ rĩacokire kũraraka thirikari na rĩkĩgirio rĩkorwo rĩkĩonanio. Rĩu thirikari nĩ ĩingĩrĩire ndeto ici cia mĩthako ya mathukuru, ndĩrenda kĩũndũ ta kĩu kĩa Butere Girls gĩcokere. Thirikari ĩroiga thukuru wothe wĩna thukuru wothe uge nĩ kĩ ũrathiĩ gũtwara mĩthako-inĩ ĩno. Koguo angĩkorwo nĩ rwĩmbo, muge nĩ rwĩmbo, na muge rwĩmbo rũrũ rũroiga atĩa, hihi mũheane nginya rwĩmbo rũrũ maũndũ mothe na mũtaũre. Nĩ kũrĩ nyĩmbo imwe ikoragwo ihana tarĩ cia kĩndũ kĩndũire, mũtaũre maũndũ macio mothe. Angĩkorwo nĩ mũthako mũratwara wa ngerekano, muge nĩ mũthako ũrĩkũ mũratwara na mũtarĩrie wega mũthako ũcio nĩgetha ũmenyekane. Na oho arutwo othe arĩa me mĩthako-inĩ ĩno kũratuĩka nĩ mekũhũrwo mbica na macoke matũmĩrwo admission number ciao iheanwo kũrĩ thirikari. Thaa ici ũguo kwĩna drama festivals irathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza. Arimũ amwe nĩ maroiga atĩ nĩ marekereirio agents a thirikari, makarekererio andũ mahana borithi, andũ maraikara mathikĩrĩirie arutwo na marorete arutwo maũndũ marĩa mothe arutwo mareka. Ona amwe nĩ maroiga matirahota gwĩka maũndũ marĩa mekaga tondũ mũreka mũkũrĩirwo maitho nĩ andũ mũtaramenya. Arimũ anene a mathukuru kũratuĩka nao nĩ maroiga nĩ mahetwo mĩkana mĩritũ matikagerie gũtwara ithako kana rwĩmbo kana o kĩndũ gĩothe gĩa gũtema thirikari, ona kana hihi kwaria maũndũ mamwe marĩa mangĩoneka ta maũndũ ma gĩsiasa, ta maũndũ marĩa mahutĩtie Akenya mũno. Twanona mathukuru magĩtwara mĩthako makĩhutia maũndũ megiĩ SHA, twanona mathukuru magĩtwara mĩthako kana nyĩmbo cia kwaria maũndũ ma ungumania. Hena ũhoteku mũnene maũndũ ta maya matigũgĩkorwo magĩtĩkĩrio. Oho arimũ nĩ merĩtwo andũ matarĩ arimũ matigathiĩ gũbundithia arutwo. Rĩmwe nĩ ũkoraga mĩthako ĩno kwĩrĩ andũ ti arimũ no nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma dance, maũndũ ma drama, magagĩkorwo nĩ mahetwo wĩra wa kũbundithia arutwo. Rĩu maũndũ macio nĩ merĩtwo matikwendekana atĩ arimũ tu makorwo nĩo mararũmbũiya, mũndũ wa na nja ndagetĩkĩrio gũgĩkorwo agĩthiĩ kũbundithia maũndũ maya kũrĩ arutwo. Ndeto icio ciothe nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu President William Ruto nĩ arugũrĩtie waki wa reri ya SGR ĩrĩa ĩrenda gũtambũrũkio kuma kũrĩa Naivasha nginya kũrĩa mwena wa Maraba. Na mũno President nĩ areka kĩũndũ gĩkĩ ehokete atĩ waki wa reri ĩno gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkũmũheithia ngumo na hihi ahote kwĩmathĩra ngumo ĩkũmũteithĩrĩria gĩũteti thĩinĩ wa icigo cia Western na mwena wa Nyanza. Ĩno nĩ project nene ya makĩria ma ciringi birioni 502, no President ona akĩka maũndũ maya mothe ndanakorwo agĩtarĩria mbeca ici nyingĩ ũũ ikuma nako. China nĩyo yaheanĩte ngombo cia waki wa SGR kuma kũrĩa mwena wa Mombatha nginya gũkũ Nairobi na gũtambũrũka nginya kũrĩa mwena wa Naivasha. No China nĩ yacokire ĩkiuga ndĩkwenda rĩngĩ maũndũ maya mothe, na China ĩkiuga ũguo nĩyo ĩgĩte ĩna wasiwasi wĩgiĩ mathirĩ ma Kenya marĩa mathiĩte na mbere na kũimba. Rĩu gũtiramenyekana wega mbeca cia mũbango ũyũ igũgĩkorwo ikiuma kũ, no President nĩ arakĩrugũririe project ĩyo ĩrĩa ĩgũtambũrũka nginya o kũrĩa mwena wa Maraba. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, thibitarĩ mũnene wa Kenyatta gũtirĩ na macini ya radiotherapy. Kahinda ka mĩeri 3 rĩu gũtikoretwo na macini ya radiotherapy. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthĩnĩtie arwaru a cancer, no maithori maraita arwaru a cancer, no gũkaya marakaya, no kũrĩra mararĩra kũrĩa thibitarĩ ya Kenyatta. Arĩa aya nĩ arwaru marathiĩ na mbere na gũtindĩkwo nĩ mũrimũ, matarĩ kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ. Ũririkane athĩni othe mathiaga kũrĩa Kenyatta, no macini ona hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ marakora ndĩraruta wĩra. Macini ĩno ĩtagwo Linac na kũratuĩka ona ti hĩndĩ yathũka, yathũkire oro mweri wa December, gũtirĩ kwaheanwo mbeca cia kũmĩthondeka. Arwaru arĩa matangĩhota gũthiĩ mathibitarĩ private maikarĩte oro ũguo makĩrĩ na mwĩhoko nĩ ĩkagĩra, na makehoka hĩndĩ ĩrĩa ĩgakĩagĩra nĩ magagĩkorwo marĩ muoyo. Mũtaaramu ũmwe ũtarenda kũgwetwo kuma kũrĩa National Hospital nĩ aroiga atĩ macini ĩno ona ti gũthũka ĩthũkĩte, aroiga macini ĩno nĩ kũnoga ĩnogete tondũ nĩyo ĩtũire Kenyatta mĩaka ĩno yothe ĩtũire kũrĩa Kenyatta. Na mũtaaramu ũyũ aroiga macini ĩno yabatiĩ gũkorwo ĩgĩcenjio kahinda gathiru, ona ta mĩaka 10 mĩhĩtũku macini ĩno nĩ yabatiĩ gũkorwo ĩgĩcenjio, na ndĩrĩ yagĩcenjio, nĩ ĩragĩkinyĩra handũ ĩrakira oro ũguo. Arwaru aingĩ a cancer rĩu marathiĩ kũrĩa Kenyatta magacokorokithio, na angĩ maracoka mĩciĩ oro ũguo magagĩeterere Ngai wao tondũ matirĩ na mbeca cia gũgĩkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ private. Ndagĩtarĩ ũmwe nake nĩ aroiga gũcerithĩria ũrigiti wa cancer ona mũthenya ũmwe, aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati mũno kũrĩ mũrimũ wa cancer, na nĩ kuga cancer yahota gũkorwo ĩgĩkinya handũ ĩtangĩrigitĩka. Aroiga mũthenya ũmwe wa ũrigiti wa mũrimũ wa cancer wora nĩ wora, na nĩ kuga ũyũ mũrwaru ahota gũkorwo agĩtindĩkwo ona makinya handũ ndagĩtarĩ mamwĩrorere tondũ cancer rĩu nĩ ĩkinyire handũ hatangĩhota gũkũrigitĩka. Aroiga mũthenya ũmwe harĩ ũrigiti wa cancer nĩ mũthenya mũnene mũno, na akoiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa ũgwati. Nĩguo kũrĩ. Reke tũkinyie ndeto icio Wĩra ciothe. Mambura ma Na icio nĩ imwe cia itũmi iria iratũma Gen Z makorwo magĩkũria atĩrĩrĩ, je, wewe uko kadi? Marauga chukueni kura, kuna shughuli hapa mbele inahitaji mbogi. Macio nĩmo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Feel Good Friday. Rĩu tũgacemania mũthenya wa Monday tũgĩkũrehera mangĩ maingĩ megiĩ marĩa me magathĩti-inĩ. Ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra gũkũ gwa kũrana, tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na wiki ĩyo yothe ĩrahĩtũkire. Ndagĩka-inĩ ĩno rĩu ngũrie na gĩtĩo mũno, kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno, korwo ũkĩoya kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũgĩ subscribe, nĩgetha hĩndĩ ĩyo yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio this coming Monday. Reke nginyie hau. Ũrendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo, na wendwo hamwe nĩ Mwene Nyaga. Tweterere rĩu weekend kũrĩa mathako-inĩ, EPL nĩ ĩgũthiĩ na mbere, ndigũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Reke tũcemanie mũthenya wa Monday. Asante sana na kwaheri kwa sasa.